Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩ na mũgeni, na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ti mũgeni mũno kũndũ gũkũ, nĩ anacera rĩngĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndangĩaga kaũndũ kageni angĩtũruta kana kaũndũ kerũ angĩtwĩra, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na ũmũthĩ twĩna breakdown. Tareke atwĩre breakdown nĩ kuga atĩa, na rĩtwa rĩrĩ rĩambĩrĩirie ha, na ningĩ aimĩte kũ, na kana hihi nĩ akĩrĩ karũgano ka mũtũrĩre. Breakdown. Yes. Kwĩrwo atĩa? No. Karibu sana. Thank you. Thengi nĩ tondũ wa gũtũcerera. Thank you mũno. Na ngakĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega. Ĩĩ, kũguo gagĩte mũno. Kwĩna thayũ mũingĩ. Ona mbura nĩ ĩraura wega. Na Ngai akĩrĩ mwega tondũ ndĩrona maũndũ ma Ngai marathiĩ wega. Na Ngai akandathima mũno na njĩra ĩno, na njĩra nditũ mũno. Amen. Mwaka ũyũ kwanza mũno. Nĩkĩo ndacoka haha rĩngĩ. Ndĩra mũthikĩrĩria. Kaũndũ karĩa Ngai andeithĩtie. Na akanjĩkĩra maũndũ manene mwaka ũyũ. Ndĩramwĩta mwaka wa double portion. Tondũ ndĩ mũrathime. Amen. Rĩu ona kĩndũ kĩa mbere ũtanamba kũgeithania tũkwamba gũcũnga mũhera, nĩ tondũ nĩ nderĩire andũ atĩ Friday nĩ tũgũkorwo nawe, no ũkĩhĩngĩcana ũgĩthiĩ o ũrĩa gũgĩthiaga, maũndũ ma barabara matikĩũĩkaine, ũgĩgĩtuĩka nĩ wacererwo. Koguo twambe tũcũnge mũhera arĩa matwetereire mũthenya wa Friday. Ah, Ngai nĩ akinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday wagĩtuĩka atĩ nĩguo ũgũka gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV. Rĩu kĩambe ũgeithie mwĩroreri. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo mũkĩmwendete nĩ ũini wakwa. Nĩ ngenaga rĩrĩa tũrathiĩ tũratwaranĩte wega na inyuĩ na ndĩramenya nĩ mũhoyagĩra mũno. Na ndĩramenya tondũ mũhũraga nyĩmbo ciakwa thĩinĩ wa TV ya Gĩkũyũ TV na nĩ njũĩ nĩ mũrathimagwo nĩcio. Nĩkĩo ndĩramwĩra twĩ hamwe mũno mũigue maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire mwaka ũyũ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo breakdown, na oho nyambe ngũcokerie ngatho. Nĩ ũteithagia andũ aingĩ mũno gũkinya gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno ngerwo niĩ nĩ breakdown, wahe namba yaku na njĩra nĩ ũkũndeithia rwĩmbo rwakwa rũthakwo gũkũ. Ndiagaga o wiki, ndiagaga andũ ta erĩ kana atatũ. Ah, na nĩ ũgĩkaga wega nĩ gũtuĩkaga tarasha. Thank you. Na rĩu no twende kwamba gũkũmenya o hanini. Ũtwĩre breakdown no. Yeah, breakdown nĩ mũndũ na ndarĩtwo rĩokire rĩrĩa ndahonokire 2007. Na rĩrĩa ndahonoka ũguo ndaheirwo ndũmĩrĩri ya Ngai nene mũno ĩrĩa itamenyaga wega yokaga atĩa. Tondũ nderĩtwo nĩ wega, nĩ ta wega ndarĩ kũndũ kũnene mũno. Rĩrĩa ndahonokire ngĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ, ngĩona andũ arĩa ndatiga nĩ thutha nĩo ndonire mena ruo mũingĩ mũno, makĩnjĩta na kayũ mũingĩ mũno. Ngĩũria Ngai nĩkĩ ingĩka andũ aya, nĩkĩ ndĩracamia nĩgetha nao macame. Nginya kwĩra Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩhota kũmeka nĩgetha macamĩrwo nĩ ũndũ ũracamĩirwo. Na mũno ndĩrakoragwo mbere ngĩrĩa mĩraa, ngĩnyua njohi, no ndĩratiga nacio, ndanjia gwĩkĩra tũthuti, ndahonoka ũguo. Nderire Ngai tu ndũngĩhota ũndũhe kĩndũ kĩmwe gĩahota kũmagĩra kũrĩa thĩ. Nĩkĩo nderirwo nĩ Ngai nĩngũkũhe breakdown. Rĩu breakdown rwĩmbo rwokire rũrĩ rwĩmbo. Ngĩerwo nyine rwĩmbo rũu. Na ndonire ũndũ ũcio wa gũkĩũkaga mũno. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo breakdown, rũndaimire 2008. Yeah. Yes. Nĩgetha ũkwamũrage andũ arĩa makwamĩte kwa ngoma. Arĩa makwamĩte. Na nĩ nyonaga rĩu nĩ rutaga rĩtwa nĩ rĩ hinya. Ĩĩ, rĩtwa nĩ rĩ hinya. Makũmbĩ. Ũguo ũiguaga mũndũ akiuga atĩ rĩtwa nĩ rĩ hinya rũrĩmĩ rwa mũndũ rĩ. Nĩ ma rwakwa rĩ, nĩ nyonaga ũndũ ũcio nĩguo njĩkaga. Nĩkĩo ũraigua ũgĩcokia ngatho, nĩ kuona mũndũ mũini na hau thĩ nĩ njiguaga ruo rĩrĩa ndĩrona akĩgiĩka. Tondũ ndanateithio na nateithanagia, ndanateithio nĩ arĩa marandeithia, aini arĩa marĩ mbere yakwa, na niĩ ngona nĩ wega ndĩmanyite guoko na nduo wa gũcomo wa gũcomo mũcomo na kũu ndũkandaka-inĩ ĩyo nake arĩ caini. Ah, waiga rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya. Koguo nĩ wonete kuma 2008 nĩguo wainire rwĩmbo rũu rwa mbere rwa breakdown. Koguo nĩ wonete Ngai agĩkũhũthĩra kũruta andũ ũkombo-inĩ. Mũno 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 na njĩra ritũ mũno. Nginya kũthiĩ kũhunjia ngagĩkorwo ndĩ missioner wa mbere, ngĩkorwo ndĩ missioner, Ngai akĩnjiga position ya missioner. Ũguo ndathiĩ kũu ndaina nĩ thiaga ngera andũ, ũngĩenda ũngĩenda nyĩmbo ciaku cikinyĩre thĩinĩ wa media, ũngĩenda nyĩmbo ciaku ngũ advise through ũini, thiaga ngako advise mũndũ wothe. Ũguo kwĩ hau no mũthikĩrĩria mwega, okorwo nĩ mwandĩki wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, ũka tũteithanie nawe, nguonie studio, nguonie tũgũciĩka, ũguo nawe ũkanyita kanyamũ ũgĩcainĩre njĩra teno yaku. Tondũ nĩ menyete kĩndũ kĩmwe, ni gwakwa hakwa nĩ njũĩ nĩ gift ndaheirwo nĩ Ngai. Ĩno ti talent, ndibira talent. Nĩ ndarora magĩa tofauti ya kũmenya meaning ya talent na gift. Talent ya gift rĩ, ithiaga atĩ kwanyu nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ mũhunjia makũmbĩ, no rĩu rĩ wakire ũkĩrũmĩria gukaguo arĩ mũhunjia. Ũguo kwanyu nĩ kwĩna ahunjia, kwĩna ahunjia kũndũ kũu. Ũguo nĩ talent thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Nĩ mbarĩ ĩna talent nyingĩ mũno mũciĩ ũcio. Kĩrĩa gĩa kerĩ rĩ, gĩtagwo gift. Gift nĩ kĩndũ ũheagwo nĩ mũndũ, kĩndũ pleasant, kĩndũ kĩrĩa ũrĩkĩonaga, ũgokona gĩacainithia, ũkona mongĩmba ngĩhetha ndeka ĩno, ũhetha atĩ ĩno ũguo, ndamĩona ũguo ndĩna makũmbĩ. Ũguo ĩno nĩ gift. Ũguo talent nĩ nyamũ ciaretwo nayo, nyamũ cia wanyu nacio. No gift nĩ kanyamũ ũrĩcaithagia Ngai nako. Rĩu kĩheo kĩa ũini wakwa rĩ, nĩ gift. Ndaheirwo nĩ Ngai. Rĩu kĩũndũ ũcio nĩ ndĩũkenagĩra mũno rĩrĩa ndĩrona ndĩracainithia wĩra wake na through huduma. Aha. Yes. Thengiũ mũno mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga kenga nĩ mũthenya wa Sunday na twĩna breakdown. Tũkwamba kũhũmũka o hanini tu, no tũtithiĩte handũ, nĩ tũgũcokereria gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tha cia mwanya nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa breakdown, na nĩ wakĩigua ũrĩa arakwĩra atĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri aheirwo nĩ Ngai na akĩirwo egũtuo mũndũ wa gũkwamũraga andũ arĩa makwamĩte, na nĩkĩo ateithagĩrĩria nginya aini, mũndũ ũrĩte njĩra, mũndũ ũrarigwo ũini wake ũngĩthiĩ atĩa ũmenyeke, mũndũ ũrarigwo angĩendia atĩa nyĩmbo ciake online. Breakdown nĩ akoretwo agĩteithĩrĩria aini na tũgakiuga Ngai wa muoyo aromũrathima. Mũndũ ũgwĩtwo breakdown. Yes. Ah, ta nĩ tũke ũini-inĩ rĩu waku. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũini na nĩgetha ũgĩe na ngoro ĩyo ya gũteithagĩrĩria aini rĩ, wambĩrĩria kũina 2008, karĩ challenge ĩrĩkũ ĩyo wacemanirie nayo ũini-inĩ? Challenge ĩrĩa ndacemanirie nayo mũno nĩgetha hote gũteithagia mũndũ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndacemanirie na aini amwe makĩ ũgĩthiĩ kũmwĩra nĩ ũkũrekondi rwĩmbo, makwĩraga mbeca nyingĩ mũno. No ndamenyire ti mbeca ikoragwo irĩ nyingĩ. Nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩkĩo ndĩna ndige kuona ũndũ ũcio wĩ mũnene mũno. Ũngĩrutĩra gwĩka kaũndũ ũguo, ũkarutaga thĩinĩ wa maindi yaku wĩrutĩire, nduonaga ũndũ ũcio wĩ mũnene. Ũguo ndagĩka ĩno ndonire atĩrĩrĩ, ona ngiri icio igana ndĩrerwo atĩ ngiri igana nĩ ũgũthiĩ kũrekondi rwĩmbo nyĩmbo ici album ng'ima rĩ, ngĩona ndikwamba kũrekondi album ng'ima. Kũgayania na gatagatĩ, tũrekondi tũrekondi ngiri nyĩmbo 10, ngiuga ngũrekondi 5. Na gũte kenduke the first person gwĩka ndĩ ũndũ ũrĩkũ, gwĩka ũndũ ũcio. Rĩu ndathiĩ kwĩ producer na ngĩmwĩra ndekodera nyĩmbo cigana? 5. Na ndĩna ngiri mĩrongo igana. 5. Noguo ndekire. Na ngĩambia kũina from that day. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ũrĩa thiĩte na mbere ũguo, ndaunire rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo kau kainĩ kau breakdown yaheire rĩtwa. Icoka ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ndĩrona hani na ngũca irathimo. Thutha kũgerera mathĩna maingĩ kamwaka kau ka 2010 nginya 2014 hau ũguo. Kama mathĩna ma mĩciĩ wa mũciĩ wakwa, tũgĩtuĩka tondũ tũragiana mũtumia wakwa mũno, ngĩmũte within 21 days, ũhiki wa kanitha, everything, maũndũ macio magĩthũka mũno. Ngai akĩnengera rwĩmbo ndũmĩrĩri njega mũno, nĩ ndĩrona hani na ngũca irathimo. Ngiuma na nyũmba ngĩthiĩ ndĩraugĩra thĩinĩ wa studio, ũgĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa market, na ngĩra Ngai nĩ thengio mũno. No ndiarĩ atĩ thĩna mũnene hĩndĩ ĩyo. Rĩu ndĩ na rĩtwa breakdown, ndaruta rwĩmbo rũngĩ rĩ, ũguo ndiarĩ thĩna mũnene mũno. Ũguo ndateithĩkire nĩ ũndũ wa karĩtwa gaka ndaheo breakdown rĩ, rĩtwa rĩrĩ ndandeka atĩrĩ, rĩu ndathiĩ handũ ngetwo breakdown e thĩinĩ wa kĩ kanitha-inĩ ũyũ etagwo breakdown tondũ wa kĩ, ngamatarĩria. Ũguo ndiarĩ thĩna mũingĩ mũno. Kuma hau ngĩruta rwĩmbo rwĩtagwo Kamata Neighbor. Rĩu nyĩmbo kahinda ka mwaka ũmwe rĩ, ndainire rwĩmbo rũmwe, thutha wa mĩeri 2 ngarekondi ngetha ngiri 5 10, ngathiĩ ngarekondi ingĩ. Ũguo ndakinyirie album mwaka mũgima. Na kwa ihinda rĩrĩ wĩna nyĩmbo cigana? Ndagĩka ĩno ndĩna nyĩmbo makĩria ma 20 something. Tondũ niĩ ndekondaga nyĩmbo 2 kana rũmwe. Thutha wa Heni na Ngwa warekondire rwĩmbo rwĩtagwo atĩa? Kamata Neighbor. Kamata Neighbor. Ya, Kamata Neighbor guoko suguka na ye nĩ monaga gĩthweri. Rĩu gĩthũ gĩpenya mũno. Tondũ ũngĩtua serious na kĩndũ kĩrĩa ũrenda kũrekondi rĩ, kĩrĩa ũraĩmwo gũkorwo ĩrĩ kĩo rĩ, nderire Ngai ahe ndũmĩrĩri ĩngĩ ta kũiguĩka nĩ mũndũ wothe. Tondũ nderagwo ndaũre breakdown na Gĩkũyũ na Gĩthweri. Nĩgetha nginya kabira ingĩ ikaigua. Ciakenaga rĩrĩa nĩmona ngĩ perform handũ hothe, makanjĩra ko ndagĩtaũra rwĩmbo rũu na Gĩkũyũ na Gĩthweri, ngĩmera sawa sawa. Nĩngũmenya atĩa Ngai akũnengera ndũmĩrĩri ũguo. Nĩ ndathire Kamata Neighbor rwĩmbo na Gĩkũyũ. Ngĩcoka ngĩruta rwĩmbo rwĩtagwo nĩ gũturwo ndurĩtwo nĩ Mwathani. Andũ makĩona atĩ hana ũguo hana. Nĩkĩo ndaugire nginya ngũtumithia nguo ta ici. Ici ti kwĩruta kana nĩ kawĩra ndutaga. Ĩhĩ. Nĩ nĩ kwĩruta thĩinĩ wakwa. Kuona hena ũkoma andũ thĩinĩ wakwa. Ndĩrabatara ũini ũyũ rĩ, ũcaine. Ndaumĩra handũ rĩ, ngoma ikehe cuguri. Tondũ ndindaga haha tũragia na ngoma. Tondũ nĩ angĩte ihinda inene mũno na akanyonia ndingĩhota. Reke nĩ hotete. Nĩweka wega na nĩgũcokia kĩu tondũ nĩkĩo ngũrorete gũkũria kĩa nguo ici. Atĩ ngoma cia kuona ikehe mĩhang'o. Ndathiĩ crusade-inĩ ũguo, mona njĩkĩte ũguo, makona mũndũ ũyũ ti mũndũ wa gũthakwo, nĩ mwana mũini, hana ũũ, ũguo mandĩ kũ describe mũndũ. Ũguo nĩ ndakũ describe ndĩ mũndũ ta commander. Ndĩigua guoya gũkũ face. Okorwo wĩ mũrebi ndĩraigua guoya gũkũ face. Ndĩrakwĩra atĩ Ngai no nginya akũhonokie. Na pepo mbaya lazima iende. Aha. Thank you. Tũkũma gwĩkĩria o hanini nĩgetha twacokereria ũtũhe ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rwaku rwerũ. Thank Thank you mwĩroreri we ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera, tũkwamba kũhũmũka o hanini tu tũgĩcokereria breakdown nĩ egũtũtarĩria ũhoro wa rwĩmbo rwake rwerũ na agĩtwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio aiga atĩ nĩoka gũtwĩtĩra iruga. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Rĩu twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩtĩkĩria breakdown akorwo agĩthiĩ kũrĩa atungataga kanitha-inĩ, na mbere ndaya no twende gũkĩigua hihi nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrũ arokire naruo rwa mũico. Breakdown, Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria rwĩmbo rũrĩa ũrarigĩrĩirie naruo rwĩtagwo atĩa? Gĩkĩ nĩ kĩara. Nĩ kĩara. Na nĩ guoko. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩara nĩ guoko, ũrenda kuga atĩa kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũrenda gũkinyĩria? Ndũmĩrĩri nayo rĩ, nĩ kũmaka ndĩramakia nĩ Ngai maũndũ marĩa nyonetie mwaka ũyũ peke yake. Ai, kuma kuma ndi kuma twaruga mwaka rĩ, gũthiĩ mwaka mwerũ rĩ, ndarathimira kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩngegia mĩaka ĩrĩa yarĩtwo ĩrĩa ĩna ndathire ngĩte bamĩrĩ yakwa 2009 nginya 2014 rĩ, na nginya hau nginyĩte 2019 ndagĩka ĩno rĩ, Ngai arandĩhire within one day. Ũguo no njĩre mũthikĩrĩria athikĩrĩrie haha wega mũno atĩ mĩaka ĩyo yateirwo ĩna, ndaheo kana ka mbere tondũ kĩngĩtha mũngĩtha mũtumia ũngĩ, ndaheo kana ka mbere getagwo Chantel, ga kerĩ njeteire goke karĩ kamwe, tũrokire twĩ tũtũ. Twĩrĩ. Ĩyo nĩyo Ngai atĩ mĩaka ĩrĩa neyorĩte yothe, ĩrĩa ndonaga ta hinyĩrĩirio mũno, ĩrĩa ndonaga ta ndariganĩire, Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ akũndĩha. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩa mbere. Na to twana, arahihinyire cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Nĩkĩo ndĩracokia ngatho mũno mũthenya ta wa ũmũthĩ atĩ hau mũrori wa Gĩkũyũ TV ndagĩka ĩno harĩa arĩ, amenye mĩaka ĩrĩa yake yarĩirwo nĩ ndai no ĩcokio. Na ĩcoka thĩinĩ wa nĩ o ti mathaa ona kũbucia kwa ritho kwa Ngai. Ndagĩka ĩno aheire ciana igĩrĩ, ndaspecta ndarete mĩaka yakwa ĩna ndĩratũra ndĩmũraga ndi mĩaka ĩyo rĩ yathire atĩa, gwathire atĩa. Rĩu ndagĩka ĩno ndira complain. Ndagĩka ĩno ndĩmũrathime. Wow, thank you Kĩu nĩkĩo mũno. kĩa mbere ndĩnakĩo. Nĩ wĩira mwega. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria, mũndũ angĩkĩrwo kĩũndũ kĩega nĩ etaga andũ agacokia ngatho. Nĩ marema. Hihi we Nĩ Thanksgiving ni. Ehe. Thondekete nene mũno. Ndĩracaga rwĩmbo rũu rwakwa rwerũ. Arabu kĩndũ kĩngĩ ngĩkĩragwo ngoro nguo ingĩ ndĩratumithirie cia commando. Cia commando wakwa ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, ndĩratumithirie nguo ingĩ ciĩna another level. Nĩgetha mũini ũyũ rĩ atuĩke mũini ũngĩ. Na ndĩthondekete harĩa nĩ harĩa Sagas nĩho ĩgakorwo igongona rĩu rĩothe mũthenya wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 ũguo. Ndĩrenda mũno mũke mũthikĩrĩria na mwĩroreri harĩ hothe ũrĩ, ũkinyie ndũmĩrĩri no wĩra mwenzako ũka tũthiĩ handũ break down rĩrĩa ndĩmuonaga, ũka tũkone akĩ break dance, nĩgetha mũkamuone. Mũke thaa 8. Thaa 8, koguo nĩ kuga thaa 8 tũke Sagas. Ĩĩ, Sagas harĩa harugani na Blue Spring, kũrigana na Blue Spring rĩ. Na nĩ ũkũhumbwo nguo? Ah, no nginya humbwo nguo. Rĩu Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kĩrathimo. Ngũka kuona nguo icio. Ah, thank you mũno mũndũ gwĩtwo breakdown. Amen. Ah, nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtoĩ Sagas nĩ kũ, na kana mũndũ wĩ kũraihu kana mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, nĩ ũgũtũhe namba yaku ya thimũ. Nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩndorera wega, na ndĩramenya nĩ ũbataire namba yakwa handũ ndĩrabatara, nĩ ũrabatara kũnyona na ũke one ngĩ break dance. Ũngĩkorwo ndũkũhota gũkinya kana nĩ ũkũhota gũkinya ũre barabara, ndũkore mũno, ngũkũhe namba yakwa ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ 0726 304 145, 0726 304 145. Na ndĩracokeria thũ tũrabanga na igongona rĩu. Ndĩracokeria Ngai ngatho nginya rwa kambuni nginya cinyitĩrĩire, a Beauty Point, a Baba Shop, a United Pillar, acio othe ngamagweta marĩtwa mao mothe. Na ndĩramenya wega nĩtũkũrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na mũke mwĩyonere nĩyo support nĩ makambuni nyingĩ. Ngai akandathima. Thank you mũno. Thank you mũno. Ngai akũrathime. Asante. Na nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ. Thank you. He kaũndũ ngagwĩta ngũrie. Nĩma, nĩma. Thank you mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, na niĩ ndirĩ handũ thiĩte nĩ tondũ ndĩrenda rĩu kũhũmũka nĩgetha ngũrehera ngorwo ngĩkũrehera mũtungatĩri nake nĩgetha akorwo agĩtũhunjĩria, tondũ nĩ o Sunday nĩ ngũrehagĩra mũtungatĩri. Koguo kũhũmũka o hanini tu nĩgetha njĩtĩkĩrie breakdown agĩthiĩ kũrĩa aratungata kanitha-inĩ, nĩgetha thaa 8 tũcemanie kũrĩa mũkawa-inĩ wa Sagas tũkĩrugũrie rwĩmbo rũu rwake rũretwo nĩ kĩara, rũrĩa ngũkorwo ngĩgũthakĩra kwa ihinda rĩrĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Breakdown. Amen. Barikiwa. Thank you. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.